hena tutunda tũngĩ tũrĩho twa gũkenia nginya ciana strawberry, hena rĩngĩ nĩ arĩa ndacu rĩu nĩ rĩaku na rĩa mwendwa waku na tũngĩ bane tũu nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka na tũrĩa yendia na araiga change yumaigana na nĩ arĩ mũhũrĩre ikaro ĩngĩ tafadhali Onwe to mũngai wa matunda no ngumo njiguaga ya mũngai wa matunda na nĩkĩo akũrehera matunda hũrĩre mũngai wa matunda karo gĩkega thengi nĩ twakũmenya onake atagwo Linus kana Sudu ciringi ngiri igĩrĩ. Asante sana Muigai ciringi 500. Asante sana Muigai, thengi nĩ mũrutaga wĩra mwega. Onake atagwo Kororia ekĩra bilioni 1 na cia kũruta ngiri 1 na cia kũruta. Hũrĩra Kororia rũhĩ wega. Nĩ aruta 500 nena kĩheo gĩaku eke wĩone ũrĩa ũhana. Madhani ya waso. Praise God. Ama nitoteta Sami kana mchoraji bila kone kushora. Wote na bado tukinaga siane kwa TikTok. Na sina murata wakwa ndagu promise ne gamwe kiheo ikidamurehera. Ukienda gucorwo kana gucorerwo mundu no ugore kuria mitambo ine na TikTok na ndako yeko Sami mchoraji na ekekupulia. Kemsi. Sami kule kigeni. Haya, waigwa ni mchoraji. Hikama hiko. Mole ikalo gĩkega na nĩ wĩra mwega. Asante. Haya, kĩoige harĩ ũguo. Nĩgetha ndikahĩngĩcĩke ona hanini. Nĩgetha ndikahĩngĩcĩke kaũndũ ke haha. Angĩkorwo wĩ haha na wĩ mũtungatĩri na ti wa kamũtĩ-inĩ atungatĩri akamũtĩ ndikoma kũmetha na nĩndecire ũka Pastor Patrick ukaniai na Pastor Beth that chege uka CEO Tony asa no kamũtĩ we mũtigakĩra no nyende angĩageithanie rĩu tũngĩrigwo no tũthiĩ ũru ucio no nyende angĩageithanie na gĩtũmi gĩakwa niĩ mwene nĩ sawa tondũ nĩ njũĩ wĩra ũrĩa arutaga mũtikandare na mũngĩthiĩ ũguo no mũthiĩ ũru mũno na kũhana ũguo kũngĩthiĩ ũguo no mũthiĩ ũru ucio mwana ndakwĩta ũguo okorwo nĩ kamũtĩ-inĩ nĩ arĩ ũke kamũtĩ-inĩ no thaa ici no nyende ageithanie na gĩtũmi kĩmwe tondũ ndamenya wĩra ũrĩa tũrutaga Joyce Boss Lady oka nĩ ũndũ wa kambuni nĩ tũgire nĩ ũtũmĩte nguo su about hau Apostle Job oka Apostle Job hau Ito hea. Niki andũ othe marathiĩ harĩa he mũtungatĩri. Andũ othe marathiĩ he mũtungatĩri niki. Mũtungatĩri Debo Bull, rũgama na igũrũ. Mũtungatĩri Anwar Lawrence, rũgama na igũrũ. Mheshimiwa Garuria Junior, rũgama na igũrũ. Ũkai rĩu. Mũtungatĩri Debo Bull ũkai rĩu. Hera kaũndũ karorete mũthitha kani. No gatigathitha ndĩrĩ chojo, ndĩrĩ ona ithitabo. Nekiria. Haya, moja tekirie our brother haha ageithanie. Tondũ mũndũ wa Ngai atondegĩria ngari na nĩ ajenderie ngari ũyũ
Ogwe ndegete kumuhe kanya. Na mutha customer yaragia kuria ngiruta ngari. Na mwendia wa ngari ari haha. No hitie muno. Ogwo mbere ya andu aya angi othe Tony etekera kugeithania. Ona no njage kuria nginya indo ciaku. Ndirio hindi ya kamutini. Ni sawa. Ogwo ni ikiria. Na ini ni theru. Safi kiambia geithanie. Bwana sifiwe. Mwathani arocwo njikai uguo inyuothe. Hii ni andũ matige kũmweka njĩtagwo Tony kana director wa Boss Motors igũkũ mũthĩ nĩ ũndũ wa eci na ithuĩ twendagia ngari kũrĩa Kiambu Road hakuhĩ na Ridgeways. Gwĩtwenda no tũkore hau ndigũtinda ngĩheana namba ya thimũ ũngĩcera hau Boss wĩ barabara-inĩ nĩũkũmenya hau ingĩre na karibu sana. Bwana asifiwe. Ngai amũrathime. Ũyũ nĩ ũndũ wa eci. Na mũndũ ũngĩenda gũcenjia nginya ngari. Good. Na twĩkaga trading. Nĩ kwa eci. Dikiriria. Eci. Arega atiriri. Tika mũtĩinĩ haha rĩu nĩ niĩ. Atĩrĩ ya kamũtĩinĩ nĩ egũka. Atĩ nĩ ũndũ wa eci nĩ egũkĩta na 10,000. Ũguo hũrĩrai Tony karũhi kega. Hũrĩrai Tony karũhi kega wĩ. Ahenete ciringi 10,000. 072. Anĩkĩra kũheo namba no nĩ sawa. Pastor Beth. Aya. Asante sana. Ndo kama haha. Hakuna tigana na ihenya. Tariwe ni gutangathiro no tariuroka. Ucio etagwo Pastor Beth. Pastor Beth ciringi 2,000. Mũrĩre ikaro kega. Takimu na madharau. Mũrĩre ikaro kega. Ucio nake etagwo Pastor Patrick ciringi 2,000. Nake hunjagia haha Zimmerman. Na nĩ twĩtanĩri igongona rĩa Pesh na twĩranĩra wega. Ũguo tigũtinda ngĩgũtarĩria rĩngĩ. Ũguo rathimoi o ũguo mũrĩ Mwathani amwĩke maũndũ mega. Thiri. We Patu nĩrathiĩ ihenya. Naenda mbio sana. Na nguo icio nĩ hananu. Nĩ hega ũguo. Onake etagwo Apostle Job. Ciringi 3,000 kuma kwĩ Apostle Job. Mũkaringa karũhi kega. Bosire ndeto ciake nĩ tũkwarĩtie biũ. Githĩ tiguo ĩ? No nĩ kwendaga gwete kaigo kamwe tu. Oige ũrĩa tũngĩmũnyitũkia. Tondũ tũkwarĩtie nĩwe tumĩte nguo na mũndũ wothe wĩna kambuni ndĩramwĩka kahinda. Gweta kaũndũ. Mũrĩega. Bwana asifiwe. Nĩ mũhonoku njĩtagwo Joyce Irongo na kana boss lady kana mdada kana J4J. Marĩtwa nĩ Mbũkio. Gũtirĩ kambuni mwana. Nĩ niĩ ndumaga nguo harĩa Boss Lady House of Fashions. Andũ ta 5 haha ndĩrona mekĩrĩte nguo cia Boss Lady. Acio customer ciakwa hau ũguo na yake. Ngai amũrathime mũno. Na Esther, God bless you so much. Nĩguo njagũra na nĩ ndĩreciria ona ũtarĩ mwĩrĩ nĩũramenya wĩ mũthaka. Ngai athiĩ na mbere na gũthakaria nginya mũtũrĩre waku. Ũguo wambĩrĩria gũthiĩ na mbere ũthakarĩte ũguo nginya rĩrĩa ndĩgakuonjwo. God bless you. Ũngĩenda gũka harĩa Boss Lady ngoragwo harĩa Kasarani Arcade opposite switch. Au nĩho ngoragwo na namba yakwa ya thimũ nĩ 0722219069. God bless you. Amen. Na igũrũ ũguo nĩ atũhe ciringi 2,000. Nĩ ahe eci 2,000. Mũringĩre ikaro kega. Etagwo Boss Lady. Ucio nake etagwo mũtungatĩri Ann wa Lawrence. Na kĩrĩa gĩgũtũma ndĩmũnengere microphone ĩno mũtungatĩri mwake. Ngĩendaga kũneana microphone atungatĩri angĩ mũtungatĩri ũyũ nĩ igongona tarĩtie. No nĩ igongona igwetanĩra. Nĩ sawa. Tondũ twĩna igongona rĩake na nĩ wega atarĩria andũ wega harĩ igongona rĩu. Karibu sana mũtungatĩri Ann wa Lawrence. Bwana arogocwo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nini ndeto Pastor Ann wa Lawrence ni murata wa esi. Na nilimo encourageaga ngamwĩra Ngai ndarĩ njĩra atangĩgera. Akienda gũteithia mũndũ kana akienda gũtua mũndũ kĩrĩa we endete. Na he murata wakwa aramũhete ciringi 2,000 kwa yũta kumanjwa kũrĩa Germany. Ona nĩ ndamuongerera 2,000. Maji tũgire. Ithite take. Rĩu mũthenya wa mweri 16 Susan Sam tugakorwo kũrĩa Shujaa Mall nĩkuo tũrarugũria ũtungata na nĩ ndamwĩta inyuothe mũgoka mweri 16 wa mũgwanja kũrĩa Shujaa Mall. Shujaa Mall nĩ harĩa wahĩtũka Mama Lucy ũgĩthiĩ tũrathi Kayole wĩ mũhaka-inĩ wa Kayole Komarox Umoina na Donholm
Hemo ni Suja kwa ndio kaina muno. Nebo ngoka fiyo. Nĩngarora mũno mothiũ manyu kuma wako muri 13 tukambĩrĩria thaa cigana tukambĩrĩria o rũcinĩ nĩguo akorwo na service arabu rĩu launch mathaa ma kuma 8 mũgwanja gũthiĩ na mbere. Asante. God bless you. Thank you. Etagwo mũtungatĩri Anne wa Lawrence. Date 16 mweri wa mũgwanja. Ukiwanyo ikĩra. Aya, na ndia tuhe ciringi 2,000 na ndia tuhe 2,000 cia mũrata wake wĩtagwo Manji na arĩ kũrĩa Jeremani. Mũtikĩmũringĩre kana wĩkega. Mũtungatĩri Bull. Wewe ndio ũtinda ngĩkũnengera.